Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gwethana na tuco twa ngukumio thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrehereire wathani. Kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC nĩ ĩhũngĩte mahuri munini wa muikariri wa kiama kia Jubilee David Murathe ĩgĩthuthuria ũrĩa kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 200 ciagayanirwo nĩ ateti matanyiheire ana mbeca iria ciĩrĩkanĩte kũrĩhwo ũrĩa warĩ mumbunge wa Lugari Cyrus Jirongo akĩenda kũrĩhwo hathara ya mũgũnda wake wa Kuza Farm, mbeca iria arĩhirwo na gũcoka kũrĩha Murathe na mwandĩki mũnene wa kotu Francis Atwoli. Following up some matter between the county and a company owned by Jirongo. County owed the money. The county, through court, there's a consent. They paid Jirongo's company. Jirongo owed me money. He paid me. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ EACC mwaka-inĩ wa 2017, Murathe kũgerera mawakiri yake nĩ amũkĩrire ciringi mirioni 60 kuuma kũrĩ Kuza Farm Limited, mbeca iria amũkĩrire na matĩna matatũ. I'm not involved in Jirongo and the county and how they, if I give you money and you pay me back, do I care where you got your money from? I was not involved in what they were doing with the county. I just know he owed me money and he paid me. That's it. Where he got it from, that's his business. Ũgĩũgwetanĩtio na ndeto ĩno nĩ mwandĩki mũnene wa kotu Francis Atwoli ũrĩa ũrĩ nja wa bũrũri rĩu EACC ĩkĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa marĩhi maya, mũbango ũrĩa Murathe augite nĩ wa kĩũteti. This has been an ongoing investigation. It has nothing to do with the transition, but if they want to use it for their own political whatever, that's their problem. These are diversionary things. When people cannot deal with the challenges that are facing the country, they look for things to divert attention. These are just diversionary. It actually borders on harassment. And I think I'm entitled also to take the EACC to court. Macokio-inĩ make mwaka wa 2016 kũrĩ EACC, Jirongo nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ akombithirio mbeca mũigana wa mirioni 100 nĩ Francis Atwoli iria arĩhe thĩinĩ wa thikũ 50. They said they sent the files for KEMSA to the DPP. It is now up to the DPP to prosecute. We know who supplied, who invoiced, who was paid. We never supplied anything to KEMSA. We never invoiced anything to KEMSA. We were never paid anything in KEMSA. We are not involved. And by the way, they've made us a poster boy for the COVID billionaires. Why haven't they taken us to court? Jirongo nĩ egwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia EACC rũcinĩ no ndaigana kũingĩra wabici-inĩ ici akĩũrĩra andĩki a mohoro arĩa megwĩkinyĩtie kabere wabici-inĩ ici. Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhũrana ungumania thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, Vice Chair wa Jubilee David Murathe rĩu nĩaugĩte EACC nĩ ĩrahũthĩrwo kĩũteti rĩu akĩhĩta gũtĩmĩra igoti Jumatatũ ya kiumia tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ wabici-inĩ cia EACC Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.